nigetha at least hote kugitira miri itu yes na gwicire ni kana ni gututari interrupt tondu ni uri clinic kundu kuingi where are we seeing numbers nyingi cia iguru hakinya ni infection tondu je handu mariaga wega piu tandu aria he andu mahota gutukura irio uria kwagireire we will compare that maybe na urban na kundu kuria hihi andu marahota tuge mena irio na marahota kuria uria kwagireire tondu ningi tugikendia matumbi tugure mugate imagine ina mohotani ketabe tumenegeria shekeri ari thini wa star 317 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings. We have our winner na ririkana mundu wothe thuriraga thanduku kau kana ni namba 2 kana ni namba 3 kana ni namba 4 kana ni namba 1 kana namba 5 kana namba 6 guko wi muhotani na mundu ugwitwo ni muhotani witu wa gatatu egwitwo Jane Nyambura ni wega tukeranirie nake. Nyambura, hello Nyambura. We mwega. Ndamana. April yaku ni ajia wega. April yako yagira kwagera. We mwena uriku? Ndeka kigajo. Ateko? Ndeka kigajo. Kigajo kutari atia? Wogo ti na uru. Mwatukiria ki? Bona he kindu tumukiriti tondu gabura gakire guothe. Turatwara no guo wega. Eni. Haya, niki wikaga ku kigajo? Goko nyendagia nduka. Okay. Na wakiuga wogerere kimajika kuria gwa star 317 hash. Nyambura na urajigwa? Nyambura ni ora no ekura mwena wa thika kigajo ni tungenda kumenya kira keri cigana no cio no kihotanire muhotani witu wa gatatu na rikana turi na muhotani witu wa kana. Thitari tukwaragia horo wa mirire na niko turona nuonaga cases nyingi in the urban area kana guthiaga atia hihi. Dana rigitana kundu kuingi dana college mwena wa central mwena wa Ikabaini mwena wa western na I'll tell you for sure heme na andu mariaga wega meruteire taru when was the last time wali ngima ya brown awe ngima ya githei no kingitwara githei tutukanagia na wa white when was the last time karia thio kyo atucugu njugu ni turiaga tondu na hari ugu ni turiaga tucugu no ni once na one hare ndo manyuaga ucuru ucio wa njugu icio cikiritwo o muthenya hare ndo manyuaga ucuru wina nginya omena o muthenya hare mundu ria ndio ndingihanana na ithu turokere mandathi na thambutha na sausage sausage na omelette na bacon please to omelette ni jaga itumbĩ nĩ rĩega ndo wakiona nĩ njega irio icio ciothe nĩ njega no ndũngĩ-compare na mũndũ we nĩ njega icio tũrari horo nĩ njega cia gũtũma mwĩrĩ to keep the body going yes nĩgetha ũnogĩa na energy nĩ njega biũ no ndũngĩ-compare na mũndũ ũcio ũrarĩa atĩ ũkĩra rũcinĩ karĩa ngima ya brown no ũcũrũ mũtingĩtinda ũndũ ũmwe ona mundu ucio ona mkufiria wake hwaini ndagikufio it cannot be the same. It cannot be the same. Kuomerera ni ramata muno. Na tukaga nginya mirire teyo ri nigetha tuko tugia na society njega tondu ithuĩ tĩri tũngĩkĩrora tuhana thaa ici na aya methutha witũ tutihanaine nginya mĩĩrĩ nginya hinya wa mwĩrĩ sorry nĩ weak no makorwo mena mĩrĩ mĩnene gũtũkĩra mũno no they are not matihana ta ithuĩ twarĩire irio icio tuona ta cia kũherithio nĩ twacireire mũno gũkĩra rũcinĩ ũraheo marigũ na cai na nĩ ndubia gũkĩra mathaa mũgwanja wakora rĩngĩ mũkarangĩirwo marigũ na waru hwainĩ ningĩ gĩtheri kĩna marigũ kwenda ta gwitũnie marigũ ndĩhotana na marigũ no nĩ mega no ndĩkĩmarĩaga no ti mũthemba mwarĩaga o mũthenya oi macukuru hwainĩ ningĩ nĩ irigũ na ngwaci tuona tarĩ mahera kana rĩngĩ tarĩ kũherithio but nĩ tũteithirie mũno na nginya generation iyo itũ na ũrĩa tũrarera ciana citũ it is not the same na nĩ tũkwenda tũgerie tũrere ciana citũ ũguo twarerirwo tũcokerere mĩrĩre ĩyo because nĩ tũteithia mũno ithuĩ right nigetha mundu ahone ni agĩa na infection no wona ndariri ni wathiĩ thibitarĩ ni warigitwo ni waheo ndawa niki gĩteithagĩrĩria mundu ucio kuhona na infection yo ĩngĩcoka rĩ it is okay gũcoka kũrĩ ndagĩtarĩ it's normal gũcoka ni normal ni normal not normal akorĩngĩ no gũkorwo ni normal economic kwagĩrĩire because mathĩna maya maingĩ marĩa mokaga nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩmarigĩrĩria gũkorwo makinyita mĩĩrĩ itũ no hĩndĩ wona woka na mũthemba ũrĩkũ wa infection rĩ kwani tũkwamba twaranĩrie tũgĩe na dialogue nĩ tũtaga consultation twaranĩrie wega na ngwĩre ma atĩ na mũthĩ no tũrathondeka ũmũthĩ ũyũ ũgĩtuka ndũgũkĩmenyerera rũciũ rũngĩ no nĩ ũgacoka mĩikarĩre yaku hygiene yaku nguo ciaku cia thĩiniĩ
wero ndagĩtarĩ thio cite kana rĩngĩ ugarurire kana wora cia cotton exactly nitũkwĩra nginya ũbatiĩ kũhũthĩra nguo cihana atĩ tondũ hendo ngĩgĩũka tũgĩkũria hũthagĩra nguo cihana atĩa kwanza airĩtu nĩtũmakahe nguo tũmakanagia mũno irĩkũ tũrũrigi threads mũndũ arahũthĩra thread na mũndũ arahũthĩra gakuo kĩega ga cotton matingĩhanana mũndũ na thread ũgwati-inĩ ũraiga thread na thikũ ici nĩ maragũithirie kambuni kambuni yaku ĩkũgwata ya kamithia tigĩthiĩ hanini ĩnyitĩrĩirwo mũmĩte nginya rũrigi-inĩ rũu nĩ ũguo na rĩu ta imagine kwanja nginya matatũ-inĩ ũthiĩte ũguo imagine na wacoka wathiĩ ũguo wekĩra kang'ũĩ wacoka waikarĩra itĩ na ena nginya ga street nguo ĩyo na ndĩramaka imagine maũndũ maingĩ tũregĩrĩra nĩkĩ twĩka tũkeragĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa tũretwo rĩngĩ kwarĩria ta ciana rĩngĩ thukuru-inĩ nĩtũramera maũndũ maya mũrona very modern rekei tũgerie gũpunguza nĩmegũtũnina eko rĩngĩ nĩ mĩikarĩre yaku mĩrĩre yaku na rĩngĩ ona mĩkĩrĩre yaku ya nguo you know nĩtũrera ciana ici nĩtũraciarĩria mũno na tũrageria tondũ harĩa o mekũigua na tũtikiaga kamwe na kau tukaokoete na ningĩ nĩ maragĩthikĩrĩria because ona gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩrwara twakĩmera nginya maiga tũ signs tũu reke makeraga aciari ao kana rĩngĩ mũndũ akeyaria no athiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wao kũu thukuru athiĩ atarĩrie ũhoro wa signs cia infections nĩgetha mathĩna macio matige gũtherema mũno thĩinĩ wa ciana cia tũirĩtu kana rĩngĩ mathukuru-inĩ again aciari acio nĩo twĩna haro na aciari mũno aciari gũthikĩrĩria ciana icio iria mwana ũcio ena thĩna nĩ abatiĩ gũthikĩrĩrio because twaga gũthikĩrĩria mwana ũcio nĩ ekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo phobia na ti kũmũria warutire kũna kĩna nĩ kũrathiĩ ti gũtinda ũkĩmũnegenia judgment icio nyingĩ aborigite no thikĩrĩrie mwana ũcio no mwarĩrie kahora because mathĩna maya makorwo marĩ kuo na ciana ici nĩ irwaragwo nacio ukĩrimagine tũciragia atĩ no airĩtu a puberty kana rĩngĩ ciana ici cia puberty nĩcio kana ithuĩ andũ agima itũrwara mathĩna ma infection ciana ici na mathĩna ma infection thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na mathukuru-inĩ nĩ nyingĩ mũno but they don't have someone to talk to matirĩ mũndũ wa kũmarĩria mwana ũcio athiĩ kwĩra rĩngĩ ndagĩtarĩ wa thukuru yao ekwambia kũmũhe example cia holiday mũrokire na infections tondũ mũrekire ABCD koguo na mwana ũcio ndakagĩa na gathĩna ndagathiĩ kũrĩ mwarimũ ũcio nawe mũciari agĩũka kũrĩ we ũmwetereire ũguo ũmũhe ũhoro you know ciana icio ciĩha mathĩna maya rĩ macoka marore naku you know so nĩ wega ciana icio cithikĩrĩrio na tũciarĩrie na nĩgetha tũhota kũhũrana na ũhoro ũyũ na hihi mũndũ angĩenda ndagĩtarĩ kũkĩranĩria nawe gũkorwo agĩkĩũria kĩũria kĩngĩ agĩkũnyita atĩa kende merĩtwo Dr. Carol Mwai na njuge mathĩna mau personal nĩ mo nyendaga gũkorwo ngĩrũmbũyania namo because mathĩna maya magakwarĩrĩrio magakũrehwo openly nĩ macoka gũtũrehera mathĩna maingĩ mũno thutha-inĩ na mathĩna nĩ maingĩ no sinzi kwĩna repercussions cia mathĩna maya maingĩ reke tũtige gũka hĩndĩ ĩrĩa gũtukire hĩndĩ ĩrĩa mũthuri agire hinya wa ũndũrũme hĩndĩ ĩrĩa mũtumia agire ciana nĩrĩo maroka nĩma mathĩna mau mothe nĩtũgĩthondekaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agire atĩ enda gwĩkĩrwo catheter nĩrĩo aroka hĩndĩ ĩrĩa gũtukire mau mothe nĩtũgũgĩthondeka na rĩngĩ tũmenye tũngĩhota gũgũteithia but ũka tene hĩndĩ ĩrĩa waigua wĩna discomfort o yothe thĩinĩ wa kĩga gĩaku nĩgetha twaranĩrie tũmenye tũgũgũteithia mangĩgũkinyĩra kũ rĩtwa rĩakwa Dr. Carol Mwai na ngorwo kũndũ gwĩtagwo Kasarani na kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩ Naikuru twĩ Nyĩrĩ Naivasha Kĩrũgũya Mombasa kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Kenya so the best thing no kũhũrĩra thimũ na namba yakwa hote gũgũtarĩria ingĩkuona kana tũngĩonanĩra kũ nayo namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331 747 yes niguo no mathĩna ma infection nĩ mahonagwo you can completely recover yes na nĩ wagithio nĩ chamu chamu nĩ wagwitũ na kũrĩa gĩcagi ikundi kwa nĩ moimĩte andũ ega mwena ũcio rĩ ciari aku nĩ mathomithĩtie ciana yes nĩ kwa mũcere nĩ mũcere nĩ marigũ mũno
Thank you very much ndagĩtarĩ. Na tũkenaga mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ kuoya mahinda maku na mathaa maku gũtũthomithia, but njugaga when we have a healthy society ona tũkũhota gwetha mbeca. Yes. Andũ matige gũikara ũguo mena mĩrimũ, mahote kũramata. Nĩguo. Asante sana. Mũreri wa Kameme TV twagĩkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, no twende gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere, no ikerekareirie gũkĩte tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩa bata mũno makĩria. Hakinya nakĩo nĩ kwĩgitĩra, kĩndũ gĩgwĩtwo insurance, na ũrĩa kũratuĩka atĩ Akenya rĩti ĩrĩa mũroya insurance nayo nĩ nini mũno makĩria, na despite andũ arĩa maheana insurance kana